Gacĩra-inĩ kau. Yes. Na hau nĩ arĩ na kahinda karitũ ga kwambĩrĩria kwamba kũrũnga tũmahĩtia tu, tondũ mahĩtia macio no nginya marũnge, tondũ rĩu nĩ waiguire hĩndĩ yarĩ na Harari Kiambu, akiuga nĩ aherete mũhera, na tondũ nĩ aherete mũhera rĩ, nĩ agũcaria ũrĩa makũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo former president, nĩguo macokanĩrĩrie maũndũ macio. Wathikĩrĩria kũrĩa kũngĩ arathiĩ rĩ, nĩweka atĩ tuge atĩrĩrĩ, nĩ gacĩra kega, tondũ hingo ciothe mũndũ no nginya akĩambia handũ. Good. Na hau arambĩrĩria rĩ, nĩho hega, no naho nĩ ekwenda akĩhambĩrĩria rĩ, tuge ũgĩaka nyũmba rĩ, yambaga kwamba gũikara rũthiĩ gacũrũ gacũrũ, ona yacorwo maũndũ macio mothe Ambe rĩ, menye kana nĩ kwarahaga. Nyũmba ĩyo yothe tũkaiga nĩ kĩ? Yes. Nĩ njake nuthu. Yes. Rĩu kũu kũngĩ no kũigĩra kĩ? Mahiga. Good. Rĩu no nginya ambe aikare thĩ, ambe arore mũthingi ũrĩa arenda gũthiĩ naguo wa ciaca rĩ, na arore mĩaka mĩingĩ gũthiĩ na mbere kana nĩ gũkorwo ũkĩhota kũmũkinyithia harĩa angĩka atĩa, ndĩgagĩkorwo ningĩ no kaũndũ kangĩ ka mũthenya ũngĩ hau kaga kũgambagamba gakũiga Gĩkũyũ busy atĩ nona ũrĩa mũrekanio mũrekanio harĩa hangĩ rĩ, acoke nda-inĩ yake. Haya. Acoke oke no nginya oke aikare na mũtaratara na aikare na andũ, na andũ maraerewa maũndũ ma siasa wega, na nĩkĩo rĩu akiuga rĩu okorwo nĩ ta mũndũ ũcio ũgwĩtwo president Uhuru wa Kenyatta kenda kũmũcia, tondũ nake ũyũ nĩ mũndũ wĩna experience nene mũno ya bũrũri-inĩ, gĩtĩ kĩu anaikarĩra, koguo rĩu no we ndakĩrĩ agĩtuĩka president, koguo rĩu ona tũkĩaria ũhoro wa maariba rĩ, Uhuru no ũngĩmwĩra ũhoro wa maariba ma bũrũri, no ti vice versa. Rĩu koguo rĩu no athire kwĩ Uhuru, athiĩ orie mataro ma maũndũ maya magire gwĩka atĩa magĩthiĩ, na rĩu hau nĩho agwĩrĩire na nĩho agĩrĩire gwĩka atĩa. No tuge atĩrĩrĩ, arũmĩrĩre gacĩra karĩa.